Ni mwaka mweru maundu meru na tafarira ya Ngundu na Uikaro kireta cenjetie no wagiriru na wega wayo na handu-ini hake hagakorwo na mwihoko wa gukura makiria ngatho na ningi ngeithi ni cia mwaka mweru. Muthenya wa umuthi o ta kimutugo ikireka ria mbere ni hatuko tukimenya kana tukirora Uikaro witu wa kiumia itarire ngera tuhutie barabara ino ya Kiambu Road ginya haria Thindegua na nyumba niriku ni nyumba ya Red Rose Gardens. Guku tugacemania na maundu maingi muno na kiria kirangenia haha ginya hena kiwanja gia ciana guthakira. Macio ti makwa ngwire ni ene muci uyu tole riboti ino iratariria. Tafarira ya Ngundu na Uikaro ikanagariria mawega na manene monekana kiumia giki hota mutugo tukiambia kirekaria Uikaro wa kiumia kuria muthi wa umuthi tukuroka Kiambu Road nginyagia nyumba cia Red Rose Garden haria Thindegua o mita 100 kuma barabara-ini. Nyumba ici ciakitwo mugunda-ini wa muigana wa eka 1 na muigana wa nyumba ugakorwo ari square mita 154. Eshigakwo iri block 5 o block iri na nyumba 43. O nyumba ikagia na gwa kuiga ngari kwiri na parking 6 cia ageni. Muci uyu gugakirigwo na ruthingo rwa ihiga rwina waya cia thitima na kamera cia CCTV maya mothe aritemi-ini ria gutigira muikari wa guku ni akoma wega o indo ciake ciri handu hega. Washina guthaka na kuone gubangire amu kwina kiwanja kia nyeki nduru ati matingiaga gwa kunogora mwiri. Mai guku namo mahiũhagio na hinya wa riũa ni undu wa kunyihia thogora wa ũtũũro o hamwe na gutigirira ati gutiri hindi mai guku makaga. Barabara guku thini ni cia kabro matagi makuiga mai rungu wa tiri magakorwo ma muigana wa lita 100 kuria o nyumba itarirwo muigana wa mai lita ingi na ingi 1,000. Maria mangĩ marĩ mũciĩ ũyũ ni hamwe na gym ni undu wa muigire mwega wa mwiri, nyumba cia mĩcemanio o hamwe na gwa kũhurũka. Mwakire wa nyumba cio ciene ni wa mwanya amuta gwa kuranga gwa kitona laminate boards iria itahehaga kana kugia na rukungu. Dirisha ni nene ni undu wa utheri na riera. Riko riakitwo na mubango wa open floor kitchen na mutambo wa kuruta ndogo. Metha ya kuharithia indo nayo igekwo kana igakwo na marble top na kuria kwina tiles igekirwo iria cietwo gitio thiini wa thoko. Ndiro igekirwo nyingi na riko rigakirwo ikumbi ni undu wa migire ya indo. Hakuhura nguo na hagakwo wega wati hena sink ya kuhurira nguo na hakuiga mashini ya nguo na oho hagakwo handu nguo icio ingianikwo. Gwa guikara kana sitting room kwina utheri mwambe wega hagakorwo kioro kia ageni, mirango igakorwo ni ya sliding ni undu wa utheri na ona balcony ni undu wa mapozi makurora riũa harĩ gĩthũa. Gwaũkomana kuoni biũ master and suit, wardrobe nene cia kũiga nguo njagĩrĩru na dirisha nene ni undu wa utheri. Thogora naguo ni milioni 13 riri kurakwo na yarika ikauma milioni 15. Marihi ni magacunje ga 10
icio ingĩ ikarĩhwo thĩinĩ wa kahinda ka mwaka ũmwe. Nyũmba ĩno yĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩka mũthia wa mwaka ũyũ, na niĩ Njũgũna wa Ng'ang'a ngakwĩra kũngĩgakinyanĩria nĩ ũkwaga Uikaro, ndũkegwatia tabarĩra ya Ngundu na Uikaro. Ekuma mũciĩ wa Red Rose Garden harĩa thĩinĩ gwa mũciĩ wa Kiambu, ngakorwo ngĩkwĩra atĩ no akĩona riri, no akĩona wega na no akĩigua thogora, ona ningĩ andũ arĩa ũngĩenda kwaria nao ũngĩbatara ũkorwo wĩna mũciĩ gũkũ. Kũrĩkia kwa nyũmba ĩno nĩ mũthia wa mwaka ũyũ, koguo ũngĩbanga wega mwĩroreri nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra nyũmba yaku. Ona kũhana ũguo tũhũmũke o hanini tũgĩcokereria mangĩ maingĩ thĩinĩ wa tabarĩra o ĩno ya Ngundu na Uikaro.